Nĩ ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Kĩheo TV nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩikaro na wakiri. Niĩ njĩtagwo Wairũra na twĩna gĩkeno kĩnene nĩ gũkorwo nĩ atĩ tũrĩ na wakiri wa mwanya mũno arĩwe wakiri Ndonga, nĩ advocate wa High Court of Kenya, na nĩwe tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri o ũndũ ũmwe na marĩtwa maitũ na ndũmĩrĩri ingĩ cia mwanya mũno cikwĩgiĩ na cinjĩgiĩ. Hihi we wanakorwo ũkĩnengerana ndũmĩrĩri ciaku kana nĩ namba cia gĩbandĩ kana ũkanengerana marĩtwa maku kana we rĩrĩa waciarirwo kana ũkanengerana information yaku ĩrĩa tugaga nĩ ya mwanya mũno ũkamĩnengerana nenda-inĩ. Hihi we ũrĩ waikara thĩ ũgeciria ndũmĩrĩri ici rĩrĩa wacinengerana hihi nũ ũkoragwo agĩcioya, we nĩ ũkoragwo ũgitĩirwo kĩwatho, na nĩkĩo tũkĩrĩ na wakiri ndakwĩre tagwo wakiri Ndonga, nĩ advocate wa High Court of Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maya na mangĩ maingĩ, na makĩria moguo ona ningĩ gũkorwo tũkĩgitĩra ciana citũ, ndũmĩrĩri cia ciana citũ, na mũno mũno thĩinĩ wa social media kana thĩinĩ wa digital media iria ingĩ, na nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmenya cici ciana citũ ndũmĩrĩri citũ cigũikara na njĩra ĩhana atĩa. Karibu sana wakiri Ndonga, na gĩtwa kĩnene mũno nganyiha, na no nyende ũkorwo we ũkĩoya kamweke gako ũguo no ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Kĩheo TV, na ningĩ ũgĩtwĩre ũhoro wĩgiĩ marĩtwa maku na kĩwatho nĩ tũkũmagitĩra. Ningĩ mũno Wairũra kũnyita ũgeni ũguo mwaigua niĩ njĩtagwo wakiri Ndonga. I'm an advocate of the High Court of Kenya, na wĩra ũrĩa ndutaga nĩ ũcio wa kũgitĩra personal data ya ciana yaku kuma kũ distribute kwa andũ arĩa matagĩrĩire kũnyita. Wow. Na wakiri rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ digital privacy, nĩ tũhũthĩra gĩthũngũ digital privacy, ũũ nĩ kuga atĩ na njĩra hũthũ? O toguo tugaga privacy ya o mũndũ, rĩu nĩ twarehe ũhoro wa digital. Privacy nĩ kuga atĩ Wairũra, kwĩ maũndũ maku ũtangĩenda makĩmenyekana no o mũndũ, yani privacy yaku. Koguo tũgĩthiĩ digital maũndũ macio ma privacy no mwaka marorwo information yaku, oguo ũkugĩte ũhoro wa namba ciaku cia gĩbandĩ, account ciaku cia bengi, kana nginya indo cingĩonania kũrĩa ũikaraga, mbeca iria ũthũkũmaga na family ciaku na ciana ciaku. Ũhoro ũcio ndwagĩrĩire gũthiĩ mũtandao-inĩ, internet-inĩ na ma social media, ũhoro ũcio ũtakũrorwo. Koguo digital privacy ĩdetermine ũguo information ĩyo, tondũ no mwaka ĩhũthĩke, ũguo ĩgũprocesswo, ĩkũhũthĩka, ĩkũigwo wega, ĩtakũ-leak na ĩtakũhũthĩrwo ũru. Ĩyo nĩyo digital privacy ĩndiraga nayo. Na nĩ gwathondekirwo watho nĩ thirikari ya Kenya wĩtagwo the Data Protection Act mwaka wa 2019, ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, ĩhiana mawatho macio mothe ma what is personal data, nĩ information ĩrĩkũ ĩyo yagĩrĩirwo gũprotectwo nĩ watho ũcio nĩgetha ndĩkahũthĩke ũru. Wakiri, ũũ nĩ kuga atĩ ndũmĩrĩri ciakwa and especially ũhoro wĩgiĩ nĩ watĩra ũhoro wĩgiĩ information cia bengi nginyagia pini, nyamũ icio ciothe ithuĩ twĩta Kenya, ciana citũ o ũndũ ũmwe na andũ aitũ, nĩ kuga atĩ tũrĩagitĩre kĩwatho, watho wa bũrũri na rĩngĩ ona ningĩ wa mawatho marĩa tugaga nĩ international law. Nĩ ma tondũ nginya mbere watho ũcio wa data protection ũkĩte umĩte kuma Europe na USA. Kuna watho ũrĩa ũkoragwo wĩ Europe wa data protection na kwĩ watho ũrĩa wa US wa data protection, ũrĩa ugaga ũcio nĩguo wonereirie AMP ya Kenya nĩ watho ũrĩkũ wagĩrĩirwo gũthondeka. Koguo watho wa Kenya ũthondeketwo to the best international standards cia mawatho ma data protection. Koguo nginya continent ya Africa ĩno kwĩna convention about data protection ĩrĩa ĩtagwo the African Union Convention on Cyber Security, ĩrĩa ĩrauga personal data ya Mr. Wairũra no mwaka irrespectful na ĩhũthĩrwo in a certain way. Macio nĩmo mawatho thaa ici maratũ protect Kenya. Koguo wakiri, nĩ kuga atĩ rĩrĩa ndathiĩ rĩngĩ kwĩna kambuni nyingĩ ũkoraga hena ibuku hau, ngekĩra kĩrore, nganengerana namba ciakwa cia gĩbandĩ, nganengerana marĩtwa makwa, nĩ kuga atĩ kambuni icio nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩgitĩra ndũmĩrĩri iria ndakorwo ngĩnengerana hau ũguo? Yes, tondũ ndũmĩrĩri icio waheana hau, that is your personal data. Hena marĩtwa maku matatũ, hena ID number yaku na hena signature yaku, na indo icio ciothe no cihũthĩke in a way ĩngĩkũ affect maica-inĩ maku. Koguo wĩna rights Wairũra in regards to ndũmĩrĩri icio wandĩka hau. Indo icio no uge cithario
no thiwere kambuni yo ndirenda umuthi mutharie uhoro ucio na nginya no mere ati ndirenda kuona nyamu icio mwandika mucigite ati na nginya no thi kumere ati tutirenda uhoro uyu mukana he mundu ungi ndumiriri icio cia kostikana he mundu ungi icio nicio tugaga atiri nicio rights waheana personal data yaku rights icio nginya no uge uhoro waku wothe na utiri mundu ungifiko maita maingi ni turona kwina kambuni wakire ati ugitonyo gekira kirore okorwo ni kuri akuge wathie ni ugwikira kirore itho gekira irore cia ciara ciothe kana kirore gia kiara kimwe ni kuga ati ona kirore kina information ya mwanya ejigi na ni ifati guthario riria ndoiga ati information ni thario riu kwa uhoro wa irore riu hau gitwa kira gikiru kiru to personal data ino ni biometric data kwa uhoro wa mwiri waku kwa uhoro wa uguo we wairura kile kionania wairura na uhoro wa wairura yani kile ndagire kuwa ni riri nginya data ile ngionania atiriri for example HIV status ya wairura should be very protected yani ukoro iroretwo na hinya muno na tiritari mo kambuni cia na toro igotini ni todo wa ku reveal personal data ya andu for example nginya ma university na madhivitari kwa dhivitari in the year 2019 yeah the HIV status very unfortunate HIV status of a certain woman ni mathitangirwo na makiroma murihe million 50 ni todo wa mahitia macio meka when it comes to health data thirikari ni roraga muno na punishment course very severe na nima no ile kambuni atire biometric ya wire medelete medelete na magiago iko kuna punishment ile shikiago cia no ku explain ya punishment cio ni tondu nima no twende gukorwo tugitaukirwo na makiria maugo tuimite hau hegi horo wigie health data kuri na hindi turiga kuona andu angokirwa ngari thori hingurio wega macini murike wega ritho duka na hici ria macini kumurika ritho hena data gituika tini ratuka connected hau wakiri hau hena data nyingi muno na the reason kambuni yo yendaga ritho yaku ni tondu nginya miko-ini ria tuonaga ya Ujerumani kana ya bara nionaga mundu akihingura murango na ritho agathi hau na ritho akamurikwo akahingura murango ritho ni kindu kiria gitangi kofio in this world fingerprint no shikofio no ritho ritingi kofio koguo nikio kambuni yo yenda kuoya personal yenda kuona data ya ritho ngetha ihuthire imenye uguo mangiendia na nikio igothiria rugamire rikiuga atiriri uhoro ucio wa kambuni yo ndigadia kambuni ya Kenya urugamio hau tondu ni mafirite go comply na watho ucio witagwo Data Protection Act yani Data Protection Act ro ati uhoro wa data ya tugeritho no muhaka makona mundu witagwo Data Protection Officer ona guku kwa ni no muhaka makona mundu witagwo Data Protection Officer urio kuga atiriri data eno ya collecto ya wakiri doga kana ya wairura igutumika u ikuhuthika uru na Data Protection Officer wanyu akauga unugo kwagire guthina mbere utondu kambuni yote kambuni ni arugite mikakati yothe igitwo ni thirikari ikirugamio na andu ameregereire mbeca cia kuoyo maitho makiurira hau okay maita maingi ni tuiguaga hari no horo wigie personal privacy na national security rigi ni kuri muhaka ati ni undu wa maundu megie national security nikio turenda data yaku na nyingi uhoro wigie personal privacy cici ngurani iri hawaki tukiaria uhoro uyu kwi kambuni iria twitaga data holders tumete data holders an example ni telecommunication companies ta Safaricom, Airtel kana ginya aya metagwo Zuku ni umwe acio mena data yaku acio nio manyitirire riu thirikari in relation to an issue of national security mugitiri wa country tuge terrorism kana ginya law enforcement mena ciro ria marenda gutwiria no mathie kuya data holders ta Safaricom mamere atiriri turenda kumenya kuria wairura ari thaici iyo itu personal data yaku very true na turenda kumenya wairura akoretwo akiaria nao atumaga mbeca atia nona koguo data holders acio nio meragwo ni thirikari turenda kina no thina riu no mwaka mafuate watho wa data protection ile ruga atiriri no mwaka ukona a reasonable cost niki turenda kumenya kuria wairura no mwikina
nĩ mũkora tũtingĩenda kũmenya kũrĩa Wairura arĩ agoti mũkora na ndiũ kana nĩ ũronire mweri ũyũ nĩ ũkoretwo na ciũria Safaricom me igoti-inĩ wa mwanake wa student wĩtagwo David ũrĩa watuĩkire nĩ arumĩte mũtongoria wa Kenya Ruto na mũino ũcio ũrarĩ igoti-inĩ araugire Safaricom ĩraheanire personal data ya mwanake ũcio wĩtagwo David ĩtagũbuata watho tondũ personal data yaku yagĩrĩirwo kũheanwo hena court order kuma igoti-inĩ koguo Safaricom nĩguo igoti rĩratuĩka no ũhoro wĩ igoti-inĩ no ũguo nĩguo kũratuĩkire mũino ũcio araugire twaheanire ũhoro wa mwanake ũtahetwo order koguo hau Safaricom no ĩkorwo nĩ arutire wĩra ũcio ĩtagũbuata watho no watho ũrauga personal data yaku ndĩagĩrĩire kũheo third parties ona thirikari yagĩrĩirwo tu kũheanwo if there is an issue of national security law enforcement kana kwĩna kĩndũ kĩratuĩrio no nginya gũtuĩrio ũguo no mwaka igoti rĩa mbere kũheanwo thirikari ĩngĩheana personal data data whole data Safaricom ĩngĩheana personal data yaku without court order no gũtange Safaricom na maboco kũrĩha kĩndũ gĩtagwo damages okay and then twina ciana citũ wakiri ciana citũ nĩ tũracinengera thimũ ciana citũ cirĩ thĩinĩ wa online na marĩ thĩinĩ wa online tondũ ũguo nĩguo mũtũrĩre ũgĩikarĩte nĩ marathoma nacio nĩ maratonya thĩinĩ wa gũtirĩ kũndũ mataratonya na thimũ icio ũguo na ndĩnoma in some cases nĩ ũrakora atĩ twana tũtũ nĩ tũrandĩka marĩtwa mao twana tũtũ tũkaheana information tondũ nĩ twana very innocent rĩngĩ tũgetio marĩtwa tũkerwo kũrĩa maikaraga matekũmenya magatũmĩrwo mbica cia ũrathoni nona magatonya thĩinĩ wa size rĩngĩ tũtiramenya tondũ twĩ mawĩra-inĩ watho nĩ ũgitĩrĩte hihi twana tũtũ ũguo ona gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ pornography ona gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũheana information ciao na kũrĩa maikaraga hau nĩ horia kĩũria gĩkoretwo in the public domain gĩkĩ debate mũno the reason gĩkoretwo gĩkĩ debate nĩ tondũ wa rĩrĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩte watho wa kuga atĩrĩ specifically ciana thĩ wa mĩaka 18 citiagĩrĩirwo gũthiĩ mtandao kũndũ kũngĩ na kũngĩ for example kwa access pornography no rĩu thĩna rĩrĩ ũrerwo device ĩyo mwana ĩmwe wĩnayo no athiĩ kũu atakororwo but the whole obligation yambagia na mũciari mũciari nĩwe wĩna ũhoro ũcio wothe reke ngũcokerie ũhoro ũcio Wairura mũciari nĩwe for example ndwagĩrĩire kũhe mwana waku thimũ ĩna TikTok ĩrĩa ya andũ agima aca kana ĩna Twitter ya andũ agima kana WhatsApp ya andũ agima icio applications ciothe iria ciĩ thimũ-inĩ nĩ cithondeketwo version cia ciana iria ciana ciagĩrĩirwo kũhũthĩra na bado isitoshe no ũthiĩ thimũ-inĩ ĩyo wĩkĩre setting ĩrĩa ĩrauga atĩrĩrĩ mwana ũcio angĩhutia TikTok ĩgagwĩtia password koguo ĩyo nĩ ĩtagwo parental consent koguo mwana ũcio ndangĩ access platform ĩyo without mũciari wake kũmwĩkĩrĩra kodi koguo ndĩmũtigĩra thimũ ũguo tũtingĩblame thirikari nĩ mũciari tondũ mũciari no mũheire banga ũcio twĩte thimũ banga ĩrĩa yamũthũkia and furthermore thirikari nĩ ĩkĩrĩte mikakati mĩingĩ tarĩu for example content ĩrĩa ĩthondekeirwo Kenya for example television programs na radio stations content ĩyo ndĩngĩkorwo ya ũrathoni na ĩkorwo regulated no rĩu tondũ content ĩrĩa nyingĩ thaa ici tũraconsume ya social media na ya online ciĩ kambuni ĩngĩ nĩ kambuni cia nja wa Kenya thirikari ya Kenya ndĩngĩhota gũprotect ciana ciaku from content outside the country nĩmonyita koguo the only thing ĩkoretwo nĩ campaign by civil societies kũgeria kuonia aciari that kũregulate thimũ nĩ wega no gũcokera rĩngĩ wĩra ũyũ nĩ wa aciari mũciari erutire protect mwana wake tondũ otherwise ciana cigũkorwo exposed to ũrathoni na nĩ makũra na nĩtũgũte ndũrĩrĩ nĩ ũrakora atĩ rĩngĩ wakiri kũrĩ na mathukuru
na mathukuru ni motu hokete muno gukorwo mari na twana twito tondu riu tatha icio gutwi wira-ini riu ciana citu cithini wa mathukuru ndio ungira ti horo wigi mathukuru tondu ni ukoraga rigi kwina formula ihurio rigi ona muciari ndanerwo nona mwana negera na information hau uguo data yake gatuika collected na rigi ni muciari ndanerwo ahurirwo thimu iro nyina wangania mwana waku ri turenda information ino ugakora ciana no maratathira and then uyu muciari mwico karigago you see how information ino ri irikite atia ukira atia ene mathukuru na aria makoragwo makihusika muno na ciana ningimera especially in relation to personal data na data ya ciana you have to be very careful very careful we process data ya ciana tondu nona penalties ya tukuga kabuni na mathukuru na kisha ile kuheo in relation to children penalties yo cigo uraigwa mundu da fine of 50 million no fine of 100 million ni tondu wa colleague personal data yake ya ciana koguo nginya ungithehera issue tayo ingikora tumatwara igoti na ihenya muno tumathitange because information yo ya ciana yagire gukorwo protected nginya igoti ni tukidina na maciana taru hoya kindu ni githiete na mbere na mwana nginya mwana ndandika guritwa riake andikagwo initials taru akandikwo EWW nginya gutigia andikwo thukuru iria thomagira kuria ikaraga gutiri handu personal data ya mwana yagire kumira koguo no gutukua hena exceptions ya personal data ya andu agima kuheo nigetha isolve mashira na kinaki personal data ya ciana yagire kumira ona nginya ku video record we ni ukora maundu ma nginya ku video record ciana izirigo na nginya ndangihota kuheana consent koguo mathukuru na icio organization ingi iria cira collect data without a data collection officer na matagufuatirira the Children's Act na the Data Protection Act mwakiri ni makugia wira tondu makumathitanga few there is no way around it personal data ya ciana ni absolutely protected no muciari no aheane consent na bado uhoro ucio ni ukoretwo igoti-ini ukirorwo muno mathukuru ni mathitangitwo muno ngo ndia uhoro wa personal data ni uroretwo muno tondu nginya ungirora hindi ya maundu ma huduma namba mokie ndwari kana thirikari ni yathitangirwo ikiro nginya ugo marogota huduma namba tondu iti namba mukara nginya ni andika we wa thakame iri kona kinaki Katiba Institute ni yathire igoti-ini na ikiuga atiri thirikari huduma namba irugamio tondu matia na mundu witagwo data protection officer koguo o thukuru no mwaka yethe data protection officer na data protection officer musima ko ni wakiri kana mundu mutaalamu wa IT acio ni magokwira ati wathora ugo tugwika kina nigetha to protect our school from being sued by advocates like wakili Donga okay wakili no turathi na mbere no kro tugitaukirwo ni maundu matiganite riu ndida tutonye kuria riu tukoragwo tukirutira wira sometimes ni urakora atiri information ya mundu ni ya leak ni gutira kana mahitia kabuni karugame koiga ng'ani akoragwo ari HIV positive wa ukagia na stigmatization ukaigwa ati ng'ani akoragwo na murimu wa cancer mutikai kumukuhiriria ng'ani akoragwo na murimu uyu ena TB ni abia hirutha ni inuke ndakai gwitikirio gukahare kihingo-ini and then all of a sudden ukamenyeka ati information yake na murimu ni likite ito nduringira gikire na maratathi ma thibitari marono ni andu marasambaza nenda-ini yes ona thirikari ni ona magoti maitu ni marorete uhoro ucio muno taru for example in the workplace kwa ina shiro ya Safaricom in I think about no mwaka wa February watu ikile Safaricom ni mahe an ex-employee wetagwo Becton information ya employee uria weho tha ici mamuhire gibande giake thimu na indo ta icio na ni watu ikile ugo mekire ni mugaru na watho tondu ari ndungiheana onakorwo we niwe marakuriha tutingiheana personal data ya wairura tuge atiriri uhoro ucio ni murwaru na no tuhote nginya guthii igoti-ini to sue your employer not still in this situation to sue your employer for emotional damage, psychological damage na also could damage your reputation tondu gutiri uhoro to ucio wagire kumira tondu nginya ni gucenjia uguo urarire tinandu na also kwina the HIV Act ile ruga atiriri gutiri uhoro wa sickness wa sickness ya HIV yagire kwirwo kuria
before to the break wakiri hena kurutendo koro insist ati we details ciaku information ciaku iria ni privacy iginegera no we utahianite consent utetekiritie we no tashukie makinya makie watho tondu ni urakora andu egwikatia si ukona ati no korwo ni thukuru ni ukuigwa ginyagia na mwana ni aratwika stigmatized kare mwana tondu akorwo ari murwaru ni tondu ndonaga tondu ndaiguaga nuona na agakorwo na ningi agakorwo ahetwo agakorwo bandikitwo maritwa ugutwira ati before to the break insist ati ohoro wigi kuhiana information ya mundu mwe wa watho ni gutacukirwo makinya makie watho na tundi ta fine ya muigana wa mbeca rege mundu gitweka tenerari ho ikegutari nima that nigetha akorwo heanite permission kana rutha nigetha personal data yaku ihuthike ucio ni mugaro na watho na makinya maria mundu agire gukinyukia ni riri first of all ni gufaira report kwi mundu itagwo data protection commissioner akoragwo name of na bado ni akoragwo na website kuria ungiandika ugi atiriri kambuni fulani ya fulani na fulani ndienda kugweta ni marahuthiria data yakwa mugaro na watho wamekio report investigation itekaga 3 months 90 days data protection commissioner akaro wako gati na nima huwa irura atwira ye nima kambuni yo ni ahuthiria information ya mwana wake tari na consent oru naru investigation ya dina mbere kambuni yo yatwika ni ekirio gumugaro na watho yo mahuragwo penalty ya 5 million kana 1% of annual turnover 1% of annual turnover ni kugatiri kambuni yo karoro besha iye ciothe thondekete mwaka ucio na 1% ikaruto tafaini kogo ni penalty nene muno for especially for thukuru kana kanitha kana faith based organization na bado togo tu in personal data no hote ginya guthitanga andu acio oheo no compensate igotini na bado kuna criminal it's a criminal offense ko mishandle data na ginya mundu ucio wa mishandle data no ho ginya miaka 5 okay kiwatho na hena kaundu kagigoka meciria-ini ati ni tukuhoragwo tukahura mbica tukoya video ginya number plates cia ngari na tukana undu ni ufati tondu maita maingi ni urakora tura expose number plates cia andu aria angi na gwiciro gifuata number plate wega ni gugutwara ginyagia mitambo-ini ya thirikari no menye ngari iyo ni yao ndika ni mahitia wakiri watho ni very clear ndingihura mbica ya Wairura atakuhe na ndingihura mbica ya kindu kia Wairura atakuherwo rutha na tuthiginya hau tuge ati ndingihura mbica ya ciana cia Wairura atakuhe namba riu otondu tuge indo icio ciothe nginya number plate itikindu kia Wairura koguo ndingihura number plate kana anything ona akorwo in the public domain itaina rutha rwa Wairura no ngorirwo ringi ndina media license no ndu ria ndia report guteithia andu no ndingikorwo ndirathondeka video ciakwa ta iria twitaga skit kana to comment turia to postaga TikTok na ndira expose personal data kana indo cia Wairura itaina rutha rwake no thie gwi TikTok ndimere atiri ndirenda video ino yeherio tondu ni ra violate my privacy my data privacy na TikTok ikweheria na ihenya na kwa wale uri mbeca icio cikaka cirakanjwo niguo kuhia kiuri kia mwisho wa kirindo na andu no marathi na mbere no korwo makiri na ciuria nyingi muno koguo gutiagirire ati ni ndireta ciana cia nyina wa ng'ania ukai tuhurwo mbica na mwene ona ndari hau koguo ni mahitia acio ni mahitia manene muno na niguo na maundu macio penalty iria twaririria mbere-ini nicio cia applicable haha ndingita ciana cia Wairura ndicihure mbica Wairura atetekirite cikiragwo mitandao-ini kundu kuria no wekira mbica mitandao-ini ni yatwika uguo tugire ti yaku biu ni ya kambuni iyo koguo mbica iyo yakinya kwi ekinaĩ na andu matari na meciria mega ma ciana macihuthirwo uru iyo ni penalty iria ikurihwo ni uria uhurire mbica iyo ko uria uhurire mbica iyo amihuthira amikira mitandao-ini niwe aria kuriha milioni iria tugire 5 kana 1% turnover kana nginya oho miaka 5 na ngwisha ntonyita wega pio ati okorwo ni ciana onokorwo cie thini wa swimming lessons ni ngahura ciana mbica tukahurwo nacio ngacikira mtandao-ini tondu ni ndi mwarimu wao aciari matahete rutha muciari haria kana gaka itheti gakwa thini wa social media muciari akora mwana wake mtandao-ini social media nena gucia swimming hau nginya ni kwa hando ni tondu wa riri
nginya ũguo mũndũ apresentaga ciana mtandao-inĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkĩrĩte nguo ciĩna mũciari ciĩhumbĩte decent. Rĩu nginya mũndũ ta ũcio no ũigue fine ĩkĩambatio nginya gũkĩra mirioni icio 5 turauga, tondũ hau nginya no ũtuĩke ũrapromote. Rĩu twathiĩ kwĩ watho ũngĩ wĩtagwo misuse of a telecommunication device kana cyber crime. Wahũthĩra kamwanya kau wĩnako kũ-distribute kĩndũ kĩretwo child pornography, nayo nginya no ũhwo mĩaka 15. Okay. Haya, mwĩroreri wa Kĩheo TV tũrĩ na wakiri Ndonga ni advocate wa High Court of Kenya. Ni njĩtagwo Wairura, tũkwamba gwĩkĩrĩrwo hanini ndũkae gũthiĩ kũraya, nĩ tũracokereria.